Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rushine njira kwa githiji makro marikia kwaria cia uteti na utongoria na mheshimiwa John Kagucia wa kuma Mukuru-ini. Ndacoka tugitiri ha tafarire no uyu ari umemerekia murihire na dena tongoria na aruti a wira kuma gwa kambuni hotanire na wendia wa migunda etagwo Farmhold Ventures Limited. Thini wa studio dena Charles Ndirango na Omijeri wa Kife odumwe na wa Jiko wa Kariuki. Muriaga rushini mwe hamwe nyuothe. Karibuni sana. Asante. Nekenyaji nawe waguhiriria Charles Ndirango tondu gikuyo ugira muriganio ritha. Second ikomi njiganu ugeithie andu ari othe ukwenda na utwire kana Farmhold Ventures muri okuo. Niguo. Ndakugeithia muthikiriria wa Inoro TV amaretwo njitagwo Charles Ndirango, manager wa Farmhold Ventures Limited. No nyende kwambia na kuga ati my lines have fallen in pleasant places. Ni kuga ati thanju ciakwa ni cigwite kundu kwega na nikio twi haha tondu turamurehera migunda na migunda ni thanju tukamwenderia kundu kwega tunigetha tuhe andu ingi a Kenya wikaro. Ngeithie erori tothe Inoro TV na clients aitu othe haria muri, ngai wa mwatuke wa kumurathima mugithikiriria na mugitune in mutikathire mitambo. Neguo thangi muno Ndirango ni tugoko twira ruthanju rwiha na rukoro ruthanju rwega ti ruthanju rugutwiguithia ruo kana tiguo. Neguo mundu gwitwo Njeri wa Kife second ithano ni njiganu nawe. Karibu sana. Thank you so much. Murori wa Inoro TV hamari twajetago na Omijeri wa Kife kuma mwena wa Nakuru County no handu hetagwo Naivasha no riro ndigiyukite kuruta wira nigetha nguteithiririe we mwiroreri ukorwo ukigwatira ngundu kundu different kwa tuko tukibwira muthenya wa umuthi na wambere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kutuhe kamweke gaka na gucokeria Royal Media Services ona ni undu wa gutuhe kamweke gaka. Koguo njire mwiroreri ndugacenjie mitambo nigetha ukigwe niki tukuharirie muthenya wa umuthi. Niguo thangi muno Njeri. Riu ni kuthama wathamire Naivasha? Ngithama Naivasha ngitiga Kife na mutumia wake etagwo Njeri tanie ngioka gwetha indo Ruiru. So far so good. I thank God. Na niguko ngira mweroreri urande hotire kwigwatira kia giakwa gia kwanje mwena wa Matu. Thangi muno Wajiko wa Kariuki we mwega. Ni kwega muno Mr. Kamau. Njokeria Ngai ngatho ni gukorwo twi haha muthenya uyu wa muthi. Na nirakena muno ni uri tunyitaga ogeni ngukuonete wacenduka oguo ndarigwo ko taratweterera no thengio muno tondu ni ukora no tunyitagirira muno neguo na ni ndauga ritwa Wajiko wa Kariuki ni nie director kuria Farmhold Ventures Limited. Njokerie aigithia itu othe ngatho ni undu wa gutunyitirira na njire athuri othe aria meigithitie na Farmhold Ventures Limited happy Father's Day yare ya Sunday tondu tutiakire kwa wiki eyo happy Father's Day na jere my father-in-law happy Father's Day etagwo Joseph Kife haria Naivasha. Neguo thengio muno tatwire ka historia kanini tuga Farmhold Ventures Limited mwambirie ri na mukoretwo mugikate. Twambiriirie mwaka wa 2019 uyu ni mwaka witu wa gatandatu na tukiambiriria itanya ritu ria riria kwitikira kuhotithia andu customer aitu kuigithia na share affordable. Ni ndaturaga njiguaga share uria ciendagio no kaigua cina goro muno karigwo ciguragwo atia and at that time gutiari na lipa mdogo kuguo ni wethe mbeca ciothe uthie kambuni kana he mundu individual ugure kieya kana mugunda no tugioka na an idea ya lipa mdogo na actually kuma hindi iyo niguo andu matekire step iyo ya kuhotithia customer kuigithia na lipa mdogo thegi ni tuguka hu getha tuhe mutaratara ucio uria uthiaga wa lipa mdogo no reke njoke kwi Njeri wa Kife tatuhe karugano kwa uigwa atika uria wagire buroti ya mbere tareke mwiroreri witu amenye Njeri ageire atia kia mbere na kiheo nginya title deed we mwana wa muireti. Wambere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho na gucokeria directors akwa ngatho no ndu ndigukorwo ni mahotire kunyita guoko tondu before joinete Farmhold ni ndarutaga kambuni ya audit firm kuria itahota ukorwo gikinyithia mabata makwa no ida ndokire Farmhold nginyitwo guoko ri ni ndahota go save
ngiri ciganona o mweri na ngeima muno tondu nona kuria kungi ngina Karanji kwa afford rimwe ni kwari tricky muno no haha rĩu ngauga atĩrĩ ngina ko no hote kwĩgũra thani yako ya tũwaru tondũ nĩ nyendete muno tũwaru andũ arĩa manjũĩ-rĩ reke save ciringi icio ciganona mweri ũyũ na mweri ũyũ ũngĩ nĩgetha hote gũkorwo nĩ ndĩraigithia na o kambuni ĩno itũ na ngĩhota gũkorwo ngĩakoya kĩa gĩa kwanjia mwena wa matu kũrĩa twendagia na 100,000 no rĩu hĩndĩ ĩyo Taito ndakĩrĩ exclusive koguo ndakĩrĩhire 125,000 na ngĩkorwo ngĩhota kwamũkĩra Taito yakwa ya kwanjia na ngĩkena muno na ngĩcokera directors akwa ngatho muno sorry tatũririkane atĩ kũrĩ mwaka ũrĩkũ ũcio wagũrire matu 100,000 2019 yes o hĩndĩ ya kambuni yanjagia ĩyo rĩu nĩ mĩaka 6 yes rĩu thaa ici matu ũngĩtua kwendia kĩa kĩu wagũrire 100,000 ũngĩendia atĩa ndĩmbia-inĩ 350,000 itagothekana mũndũ ũguo nĩguo mũndũ atongaga noguo na kuma hau bado directors aitũ nĩ matũnyitĩte guoko na ngahota gũkorwo ngĩgwatĩra mĩena ĩngĩ nĩguo thengio mũno reke njũke he Ndirango rĩcia nĩ waigua ũrĩa Njeri oiga ũhoro wa kwĩima nĩma tenderia hau makĩria koguo nĩgetha ũgĩe kĩndũ no nginya wĩime no mũhaka wĩime tondũ njugaga thabarĩ yambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe na nĩgetha ũtuĩke wa kũgacĩra matukũ gabere-inĩ mũndũ nĩ kũdinaga kĩndũ kĩrĩa ta rĩu ũkendinaye mwago ũkauga nĩ ngũhonokia ciringi cigana ũna nĩgetha hote kwĩgithia na kĩndũ kĩrĩa ngamenya atĩ nĩ kandehera maciaro for example guo Njeri auga ũhoro wĩ gaburoti niĩ no ngwĩre ũrĩa ũngĩka thĩinĩ wa buroti ĩmwe ya 50 by 100 tondũ mbona kama ithuĩ tũtinagia size ya 50 by 100 nĩ mũgũnda mũnene mũno ta rĩu kwĩ mwanake ũmwe ũrarĩithia ngũkũ na akĩte thĩinĩ wa ka space ka 40 by 80 na thĩinĩ wa 40 by 80 arauga atĩ ena ngũkũ makĩria ya 10,000 na bado no araithia ngina ngũrwe thĩinĩ wa ka 40 by 80 kau na kamũciĩ wake ũngĩtara ũkũrĩithia ngũkũ 10,000 nĩ ĩrakũrehera turnover ya kuma almost a million in a month na nĩ ga space tu kanini mũno koguo ndũrabatara kĩndũ kĩnene kana ndũrabatara mũgũnda mũnene nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo productive kana wambĩrĩrie kuona kĩndũ kana wambĩrĩrie kuona maciaro ta rĩu ũngĩgũthũka broti iria twanendia haha mwena wa kĩrĩa wa matu kana mwena wa Mwea kwĩna mũndũ ũngĩ ũrarĩmĩte gaburoti-inĩ gake ga 50 by 100 akarĩma mbembe na mũndũ ũcio arathĩithia silage actually 50 by 100 mũramũheaga tani 2 cia silage na ũngĩtaga silage kilo ĩmwe nĩ ciringi 18 no ĩke ithabu rĩu wone mũndũ ũcio na akĩendia silage ĩyo aruta mbeca njega koguo tũrakũra ũhũthĩre kamweke gaka tũkũhete ũke wĩigithie na Farmhood Ventures Limited na bwana kama utu na mĩgũnda ĩkũrĩ ũguo mwena wa Gĩthioko director nĩ uga ũhoro wĩgiĩ affordability tondũ hau nĩho tũkorwo tũrongoreirie makĩria tuna mũgũnda wĩtagwo Evergreen Phase 2 mũgũnda wĩ harĩa ũguo mwena wa Gĩthioko na kuma barabara-inĩ ya Thika Garissa Road ũroingĩra o tau ndagĩka 5 ũgakinya mũgũnda-inĩ kũrĩa tũtinĩtie cia 50 by 100 tũkamũhe na thogora mwega mũno bwana Kamau wa 100,000 rĩa 30 100,000 rĩa 30 tu ũgatuĩka wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 50 by 100 mũgũnda ũrĩa nĩ red soil bwana Kamau na kũndũ gũkũ kwĩna neighborhoods tondũ ithuĩ tũkwĩraga tũtiratwara tu gĩthaka-inĩ tũgũtwaraga kũndũ ũngĩthiĩ wĩigithie na wambĩrĩrie kuona umithio andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ mbũri ici ciumaga cikiuma ikamba-inĩ na tuge atĩ kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega tondũ ona wathiĩ waiga mbũri ciaku hau thĩinĩ wa 50 by 100 cikũrĩa kũu na nĩ kũndũ gwa kũhe turnover njega within mwaka ũmwe ũgĩkinya gũthiĩ kũrĩkĩrĩra twakwĩra atĩ woe opportunity na no tũhũrĩre thimũ twĩ harĩa ũguo mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ kana Thika Town Maisha Head ngorofa ya gatatũ ũtũhũrĩre thimũ na nĩyo 0704 000 333 0704 000 333 0704 000 333 kwĩna andũ me ofici-inĩ citũ meterere thimũ mahũrĩre nĩgetha matuĩke a gũtarĩria makĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ nĩguo mũgũnda wa Evergreen atĩ kĩa 50 by 100 nĩ ciringi 100,000 rĩa 30 na nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthioko ndagĩka 5 tu kuma barabara nene ya gũthiĩ Garissa namba ya thimũ 0704 000 333 na kambuni nĩ Farmhood Ventures Limited wabici
ofici ndinanyita wega ofici ni haria Doctors Plaza mwena wa Ruiru tauni ngorofa ya keri nayo Thika ni Thika Maisha Height ngorofa ya gatatu na bona kama umugondo wothe ni mwirige tondu ria ithuĩ tutigagira tweka tutigagira twekira bacon ironekana na tugacoka tukairiga na makara maitu ni mo blue and white nigetha to create a sense of security ati we ona ungiuka wita material ciaku we secure na nigetha tukwahakikisha ati mugondo turarĩrĩria horo waguo no wa Farmwood Ventures Limited tondu bona kama guti mundu ungitikira mugonda utari wake uthi wikirwo bacon kana wikirwo rugiri na tukamwikira kihingo kiega muno it's like a gated community but uluria tuteka tutimu controlagira ati nigetha tukamwe ati muwaka uniform tondu andu mena andu ni tofauti kuna no wikiraga bacon ici no haswa we have a district surveyor uria bado no processor gina title deed ya Farmwood Ventures Limited na kahakikisha within a very short time andu aria othe makihotete gukorwo makiriete broti cio ni mahota kuheo title deed on time tariu project yetu turokete ku launch haha uguo no twire andu na ngina aria magurite hawa title deed cio ni ciumite koguo wagura kiage kia 50 by 100 na ngirigana rimwe ria 30 ukoya o ta mweri umwe tu title deed yaku ikore kiuma ukoya ta mweri umwe tu title deed yaku ikore kiuma kana thiko 60 maximum depending on ria andu mari hatu nituheraga atiriri bona kamau angikorwo na mbeca ici ciothe ukawe na kiria we na kio ngiricia 50 twakuhega platform kega muno gakorwo kigithia twatirithania nawe kahora ngina hingo gatigirira ati no warikia kureha mbeca ciaku nigetha wigwatira title deed yaku na tuga namba tienge ni 0704 000 333. Thank you muno bwana Charles Ndirago kuma Farmwood Ventures Limited. Reke njuke kwi Naomi Jerry wa Kife ni ndeima ni ndaiga ni ndoiga ni ranji negweima weekend negweima ndacokereria mbeca niguo ukunyenderia ku Jerry mundu angenda gukorwo ta Jerry ucio arenda kwigwatira kia at first twajagia na mwathani ukamwira niki urenda wamwe niki urenda ri igoka meciria-ini maku ukera atiriri hena kia kirendio kia ngiri 155 hiki ndenda kumwira haria kiri ingihota atia gukinyithia hau mugondo ndiramwenderia muthenya wa muthi we along Thika Garissa Road o mwena wa Githioko town yake ere uma Githioko town mwena waku wa right nikuo goko turona mwiroreri screen yaku ni murona handu hena swimming pool ni murona mukawa muthakataki ni murona mugondo wirigeirwo na white na blue ko niko ndiramwenderia muthenya wa umuthi teri ni mutuna goko mugondo mwirigire wega kundu kwina neighbors kundu mai na thitima ciekuo kundu ruma fara ya Lami Thika Garissa Road ukaigia na only 2 minutes handu ringia na mago yani handu ungira mwana atiriri thio karehe chips no ni nyendete to waru thio kagure waru rehe thio kagure kina duka-ini oke turi nyumba niki kitona kihanditwo mirai-ini mirongeriru uguo bica-ini yo he bica tuona hau we mugonda-ini kundu kuhanditwo indo murai-ini murongereru wega cetagwo nzuu ni nzuu kuria ndo ya aitwara taito ya tura metari tura metari mahandite nzuu na bado kuu ni kuremagwo ni kuri maembe mecaba muno macungwa watermelon gitunguru tondu kuu profile yako ni njega muno na mai matiriko na thina mugondo turawita Baraka phase 10 na ni twiriga kwendia bado o hau Baraka phase 6 koguo ni manyitanite na mugondo ti munene muno no nyende we mwiroreri ungienda gutwika neighbor wa Baraka phase 6 kana ukuhiriria mukawa uyu munene muno kundu ngina ciana thiku ici ni cirarehwo nigetha kwina ngina zip lining andu mendete zip lining kwina cio mundu angenda gutubira mundu angenda gwika micemani yake kwina conference rooms koguo mugondo uyu ri tutinite 50 by 100 na go turamurehe na bei bacirire ndu wa Father's Day
directors aitũ nĩ maheanĩte offer nĩyo tũrenda na only 155,000 na nĩ hamwe na title koguo arĩha mbia ici rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩtio na mũgũnda ũyũ bado no ũrĩhe o kahora no ũhũre namba ĩno ya 0704 000 na ndĩkũhota kweretherwo makĩria. Title deed yakwa ndarĩkia kũrĩha rĩ ngane na thutha wa ihinda rĩigana atĩa Njeri? Within the next 2 months warĩkia kũrĩha wagĩrĩirwo gũkorwo nayo kĩndũ gũtũrehera nĩ gĩbandĩ gĩaku photocopy ya KRA pin na tũbica no kũndũkĩra tũbica nĩ tũhũragĩra mũndũ wa bici. Nĩguo mwagwĩta Baraka nĩkĩ kũretwo Baraka nĩ irathimo nyingĩ tondũ na mwathe onake nĩ atũrathimĩte tũkambia kwendia kuma Baraka phase 1 all the way to Baraka phase 10 na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo we mwĩroreri hũra namba ya 0704 000 no korwo neighbor wa mũka ũcio mũnene mũno nona waku uma kanitha Sunday ukaharuka hau na ciana mugathe mugatubira maisha nĩ mega thengi maisha makagira ũguo wanjikwa kariki ndirona ta he no ndũ urenda kuongerera atia wĩgie Baraka na Evergreen Kithioko. No nyambe njuge atĩ ũthuthuria ũraiga hena kĩũria kũrĩtie Njeri kĩa andũ young kũigithia njuge ũthuthuria ũrauga 30% ya young people nĩ mara invest na land koguo we hau we around kuma 18 years young people ni 18 to 35 years iria ya youth tondu gwikiro transfer no muhoko ukorwo kinyĩtie miaka 18 na miaka 18 wina gibande wina KRA pin na uketo kuhureka passport ni ukuhota kwigwatira kieya goko kwetagwo Kithioko koko tuonio video o ndirona video ĩngĩ harĩa ngeciria mwĩroreri bado no arona video no yo na mwĩroreri handũ haha nĩ mita 500 tu kuma Rami handũ hena mũkawa mwega mũno mũnene mũno na hau nginya nĩ henje maĩ ma borehole koguo kũingĩria maĩ hau nĩ handũ hakuhĩ mũno mũgũnda nĩguo ũcio tuirigĩire wega tugekĩra gate na beacon cirioho koguo woka site urathura kieya on the ground na kisia ciothe ni twikirite beacon na tukarenga na size ya 50 by 100 na bei iyo twakwira girigana rimwe rĩa 55 ni all inclusive all inclusive ni kumaanisha wahura thimu yo 0704 000 uguka tugutware mugunda which is free of charge wone kieya wariha mbeca icio ni inclusive ginya title transfer fee koguo gutire mbeca ingĩ tugagwĩtia Bwana Kamau na nitukenete muno tondu Bwana Kamau tuka haha twaruguria mugunda eroreri ni matukaga aku respond na ihenya muno turendirie Baraka Gardens phase 8 na phase 9 na ni title reu trapo process this week ari othe makliete megukorwo makiamukira title ciao na nikio turahorerete uguo wiki icio ithatu tutanoka ni process iyo turekaga koguo aria magurite title migunda iyo title mugukorwo mukihurirwo thimu wiki ino mukoro akuoya ari othe marikitie kuriha no ndukamake okorwo ndurikitie kuriha nikio tuheanaga period ya kuriha we warikia ni ugekiro transfer niguo thengio muno kana hena undu kwenda kuongerera hena undu ngĩenda kuongerera Father's Day yari ya Sunday njokeria thuri othe ngatho tondu like 2 months ici hitukite tukirora system ine ni turona wongerereku muno wa thuri kuigithia turaroraga tukona system ine 40% ya thuri ni maigithitie Baraka Gardens phase 8 na phase 9 na tugakorwo agukena muno tukauga athuri ni macokereirie na mururumo munene muno na macokeria ugithemba okiu tondu atumia riu me 60% na atumia bado twendere kwiyukiriria tondu no turamurehera project o wiki tariu to muthe Bwana Kamau twina project ingi ni turendetie Neema Gardens phase 1 Neema Garden phase 2 phase 3 na turendia phase 4 hindio turari haha riu thaici turaruguria Neema Gardens phase 5 ungirora Neema Garden ritwa riu migunda yo yothe tukorote tugiuka ni migunda iria yothe iramine ihutitie Rami ya Thika Garissa Road mugunda uhutitie Rami mwiroreri mwirigire wega ugekirwo beacon na gate njega hura thimu ya namba 0704 000 niguo tugakorwo tugika mega site visit ya guthie mugunda ucio kurugiria
muthenya wa juma this Saturday koguo no buke kieya ugakorwo wa guka Saturday tumaga thaa 2 haria Ruiru Doctors Plaza second floor tugacoka tukoya aria magakorwo Thika ofisi itu ya Thika ofisi ya Thika haria Doctors Maisha Heights third floor uka muthenya ucio wa Saturday buka gitigi umuthi tuthi turugurie Neema Garden phase 5 area hutitie rami ya Thika Garissa Road mugondo ucio bwana kama uturegete 50 by 100 o size yo area na turaheana na offer muthi ya 250 size ya 50 by 100 250 na mugondo hutetio rami mwiroreri ndurikagwo itheru icio ni wigithia munene ucio ni uguthukagirwo na ihenya na tondu ti mugondo munene ni kindu ika 4-5 buka umuthi utuko wa guka muthenya wa Saturday tuthi turugurie turedia 250,000 all inclusive tutigagwitia mbeca ingi cia transfer na uke na deposit uke na kifade uke na KRA pin na passport niguo onoko ni go clear tukiambia processing ya title ukorwa mangest abere gwikirwo transfer niguo oko nduri na mbeca ciothe ithu ta farm hall niguo twauga no uke na deposit ya 100 balance tukuhe ihinda either mieri 3 mieri 6 kana mwaka umwe kuringana na uhoti waku koguo tutigirireirie mundu okorwo nduri na ciothe ndukamake hura thimu yo na ni ugubangwo ni ucio niguo mutaratara uria mureta lipa mdogo mundu no ari kahora Ndirango ndiona ta heno ndurenda kuongerera kuma hari miario ya Njeri na Wanjiko nima kuna andu tutagweta haha na ni ciama tuga kamwingi koyaga ndire na hingo mukunyitana muke Farm Adventures Limited ni tumuhe opportunity njega ya uko mukigithia na mutaratara mwega tondu gitumi kia andu kunyitana nigetha muone ta ngurubu nigetha munyihie murigo uria mundu agithie gukua individual na tugaga mugenyita mwe ngurubu ni hakona more bargaining power tora mukigura broti mutigura broti mumura kuma broti nyingi na mwoka nitukhota wingira wikarathi tukamhota kumuthondekera mutaratara mwega oko mukigithia na Farm Adventures Limited koguo ngurubu ciothe aria matwirora mundu ina ngurubu haha oyo opportunity no mutuhore thimu niyo 0704 000 333 kana mutuchere office-ini citu haria tukugete Ruiru town kana Doctors Plaza kana Thika town Maisha Height na nitukumutwara thini wa mugondo wa Evergreen na tumutware thini wa Baraka 10 na tumutware thini wa Neema Gardens phase 5 icio tura launch muthenya wa umuthi. Aya thank you muno dia ni thuo ni mwiroreri witu dia ni thuo andumira message arenda kumenya kama ugeitheka no geithia ratasho Farm Adventures mori atiri mundu angiriha mbeca ciothe ri aheagwo title deed thutha wa ihinda rigana atia no joke kiure kiu andu aria maguria Baraka Gardens phase 8 na phase 9 matininite mweri umwe na thaici mambite ku process title deed ciao ko at most mweri umwe na wiki taigire uguo ukona title deed yaku yes thegi muno ndenda ucoka kuri Wanjiko wa Kariuki ni tondu wa mugundo uyu wa wita Neema Neema Garden kwina indo ciothe iria turoraga tukigura broti Bwana Kamau andu aingi makigura mugunda maugaga mugunda marenda mugunda handu accessible farafara yo yothe ni rami kuma Nairobi ni handu turoya ithaa rimwe na ndagika 30 kuma Nairobi ni handu very accessible tondu ona wi kuhamba matatu Nairobi wakinya tu hau ugukora mugunda muirigire wega na tugekera gate nene muno ya blue wacukithirio hau no kuingira kundu ku thitima rio hau faraini mae mario hau kugo no kuingiria mae nyumba yaku na thitima no kuguithirio tereke nguri kiuria ki haha na macindu gatarenda gikeo niki kiratuma kambuni nyingi cia migunda murathikithio ko Bwana Kamaurita mahinda maya ni mahinda marito muno kuona mugunda affordable miene no ya Kiambu na Nairobi ni hinya muno taru guku ingikuria ke handu haha turi thaici ni mbeca nyingi muno rira ndendaga kugura ri ke mwenderio ni milioni 400 kwaria mana mathaici andu aria mangihota kugura mugunda milioni 400 ni andu anini muno ti andu aingi na riu thaici gicunje kiria kinene muno ki andu aria marenda kugia na micie yao matingihota kugura mugunda wa milioni 400
koguo Githioko ni kundu affordable number 1 kundu kuu kwina riera riega kundu kuu tiri ni red soil uria tiri uria ithuothe twendaga kwina mai kwina thitima kwina social amenities kindu kiria giothe ungiigwa ni urenda kundu kuu kwina cio na kuma Nairobi ri ni handu ha ithaa rimwe na ndagika 30 ona ni hakuhe guthie gukira ginya kuma Nairobi guthie Naikuru na mugunda ucio ni affordable koguo nikio andu maroka na gikiro kia iguru tukahingura mugunda bwana kama wika 10 wiki igithira wiki igiri ni mugunda ucio ni muthiru ni undu wa affordability na ningi nona ni tureka okorwo ni mugunda wa 100 ria 30 ucio Charles auga wina 50 ni ugukombuke kia kiu no tuke akuriha kahora good na riria farayo egakwa tondu farayo ni gwako ni njiguite uguo ni kundu gucenjia muno na thika irathi cenjetie ile ti mbere ya thika ni mbere ya thika na no thika ni ritweka city nene muno kwa ni kundu kwega riu mundu agikara Kithioko hindi ya thika gakorwo city nene ni ta mundu raikara Kasarani na Nairobi ako hakuaniriria muno Njeri no ikare Kithioko no njikare na oho nyongerere o mwereri akihuraga thimu ya 0704000333 no nyende kuririkana andu itu a diaspora ona one makao matunyitirire na gikiro kinene muno na no nyende customer rimwe nona kama undaruta kau turagathiriria ka 155 dauga wa Baraka 10 ri ti mugunda munene muno koguo customer we hau na no wende kwigwatira mwena ucio no wire agent uria ukwaria nake wabici-ini agutumire ka map nigetha wone ni iriku ciguritwo na ni iriku ci available nigetha ndugakorwo ugitigirwo ni bathi yo kana icio ngari cirathi ukinina mugunda uyu turakendia Baraka 10 nigetha nawe ukigucirira riu ri hakuhi na moka ucio munene niguo ni ugitua guikara Kithioko ugikara ugekate one kurima ngoko mburi ndariki hau to nyendete kuhwana wega ri kuhanda tumaembe na macungwa na tumatunda koguo urimi kuu ni wikaga wega muno koguo we nona guku Charles agweta guku Evergreen Phase 2 ni kundu ungihota kuiga mburi ciaku nyingi tondu ku bado turahena na discount ya quarter acre at 250 wenda kugura half an acre at 500 na 1 acre at 980 koguo ni mugunda munene kundu ungihota gwika farming yaku ya ngoko ya mburi kana o kugothe twagweta tondu riera no rimwe Charles Ndirango we no wikare Kithioko no njikare muno ni nyendete farming muno utogo Njeri uga na actually kindu kiria ungirora value ya brot yaku no ya ngirigana ria 30 kana ngirigana ria 55 we has span of 1 or 2 years ona no we 2 years uthio bei na mburi ciaku 10 ciciarane within miaka eno eri December ya tuge mwaka wa 2026 wako mbeca ine nyingi muno actually wako sokete mbeca ire wagurire mugunda no ko kasapas da makiria yes ni basi kuma hana atia moigaga atia ku ni kundu gwake muno by the way bona Kamau na kindu kiria turoraga ni riri tugire undu wa mbere ni twathi hare watoro hare mugunda-ini ukoro hena mundu ungi maybe ungiuga buku na mundu ungi gwitika na kindu kingi turoraga ni barabara tondu kundu gutangiingirika bona Kamau ndige ku advice uthio wikare tondu ona unginyito kihoi utuku ni tuge no anyito kiotuku ukwenda handu hena accessibility njega ya barabara ko ni turoraga barabara muno na tukarora maundu ta essentials ta mai na thitima na security na handu ngiguthuka ngina thoko tondu thoko ya Kithioko ni nene muno na i hau yes Njeri we no ndungiongera to ni kurikia turarikia nigetha Wanjiku akaripia ri tutirihira o mwerore yakihuraga thimu ya 0704000333 no nyende gucokeria mweroreri ngatho kumwira aria othe magurite na ithwe na aria maratanya kugura na ithwe one Mr. Kamau ithe tu Farmhold Ventures Limited undu wa kwanje tuingira wabici ni tunyitanaga moko tukahoera customer aitu aria maigithite na ithwe na bado aria turatanya maigithie na ithwe tondu tiganeo na mwathani tutingiriho koguo we mwiroreri we wigithite na ithwe menya uyuka kuigirira na ithwe ni ukoragwo ugi support family nyingi muno tondu tukire ingi koguo mwendere kurathimwo ni mwathani na haria bia cianyu ciumaga cikanage na mwoka Githioko
tondũ ithuĩ tũkĩetha mũgũnda rĩ twambaga kwĩyenderia ithuĩ okorwo ti handũ ithuĩ tũngĩhota kũgũra rĩ ndĩrawĩka gũkwenderia nĩkĩ na ngũhota gũkwenderia atĩa koguo ithuĩ twambaga kwĩyenderia nĩgetha rĩu tũgoka kwĩ we mwĩroreri tondũ handũ harĩa tũrendia no mũhaka ona ithuĩ tũgakorwo ngina ithuĩ tũkĩigithia koguo mwĩroreri we very much welcome na okorwo ndũĩ Gĩthioko nĩkũ ũka tũgũtware 0704 nĩyo namba ya thimũ ya Farmhold Ventures Limited wajikwa Kariuki tũtirihĩre nĩ ngwenda gũcokeria arĩa othe maigithagia na ithuĩ na arĩa othe meragĩra arata ao family ciao nĩo metagwo referrals na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ ũka-invest na ithuĩ ũkona taito yaku na ũkerĩra mũrata ũcio ũngĩ njokerie ngatho andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ na me diaspora Bwana Kamau hena aigithia erĩ metagwo aigithia erĩ marũma Bwana Godfrey na Mr. Nelson aigithia erĩ megatũ na twĩna athuri erĩ me diaspora mũthuri wĩtagwo Godfrey na mũthuri wĩtagwo Nelson nĩ ndĩratanya gũkorwo Nelson taito ciake nĩ ciumĩte mũthuri ũcio ũngĩ ndĩrenda kũrutĩra taito ciake nĩ Godfrey agũrĩte cia nyingĩ mũno na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra thengio mũno na nginya kwĩrĩra arata anyu mwena ĩyo nĩ tũracokia ngatho ngenda citũ cia social media tondũ thaa ici technology nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ Farmhold Ventures Limited no ũtũcerere kũrĩa Facebook Instagram nĩ tũrĩ video TikTok Farmhold Ventures Limited kana ũthiĩ website-inĩ itũ www.farmholdventureslimited na ũkorwo wa kuona maũndũ marĩa mothe tũreka handũ hau kana ũhũre thimũ ĩyo 0704 00033 kana ũtũcerere ofici citũ harĩa Ruiru Doctors Plaza second floor kana Thika third floor Maisha Heights. Asante. Hũra thimũ ĩyo ũmũthĩ Bwana Kamau na moke Saturday tũthiĩ tũrugĩrie Neema Gardens phase 5 ndũgatigwo. Thengi mũno Wajiko wa Kariuki Naomi Jerry Kife na Charles Ndirago kuma Farmhold Ventures Limited nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo na inyuĩ rĩa ũmemerekia mũrĩhĩre kũrĩa Farmhold Ventures Limited mugaga atĩa guiding you to own. Tauganirai. Guiding you to own. Thank you.